he kahandu ahandire kamuti na aiga kamuti kau urecoka ku kahanda ringi nikomire tondu nikomire aiga rikiriro-ini ria guthie Naivasha one nikomire aiga kamuti kau uhande ringi tondu ngwiciria nendaga karaihe gakiraihe tani ene no kageithio anya nikomire no kageithio ni senior teacher assistant chief wa Komarok South, Julius Muthoni ni akoretwo agĩtũ support mũno mwena wa kũhunjĩria drivers na conductors harĩa Komarok roundabout. Senior assistant chief Julius geithire nginyu na muthie na mbere na gũtungata mũingĩ mũhunjia na mũtongoria wĩra wao nĩ mwene ũthio kana kũnyitana. Yes, Pastor Jane, we mwega rũcinĩ rũrũ. Niĩ ndĩ na thayũ mũingĩ mũno wa Jesu. Karibu sana. Na ndirĩ na ũguno thayũ na ngakenega Ngai nĩ kĩheo kĩa muoyo na ngakenega Ngai nĩ family nyingĩ iria mandĩkaga makaiga rĩu nĩ nyonete ũtheri ta rĩu kũu twarĩ twakorire kũndũ gwa Kameme by the way Kĩbĩbĩri na ũkaigua andũ magĩkiuga rĩu he ũndũ ndateithĩkire tũkera Ngai thengio igũrũ ya mũndũ ũcio ũteithĩkaga nĩ thĩna wa mũndũ ũmwe ũteithagia andũ tana kana andũ igana rĩmwe tũkera Ngai thengio. Asante sana. Ona ithuĩ tũcokagia ngatho nĩ wĩrutĩri ũyũ wanyu nĩ njũĩ gũkĩra o mũthenya gũka kũruta wĩra wa mũingĩ ti wĩra atĩ wĩna mũcara nĩ wĩra wa wĩrutĩri ũkoiga nĩ kũnyitĩrĩra wĩra ũyũ ũndũ ũcio to mũhũthũ mwamũkĩre mbeca atĩ mbeca mwamũkĩre onacio nĩ kĩndũ gĩgĩcũkirwo no tũhege kanyamũ Niho rĩega ngatho icio na ndathimi cia Jehova ona mbia cigĩũkania hau irathimo na mbia na ũgima mwega wa mwĩrĩ maũndũ macio mothe. Haya twĩ na SMS cia andũ aingĩ mũno arĩa matwandĩkĩire makiuga pastors moka mere karibu pastors mere nĩ tũteithĩkaga maũndũ macio mothe gũcia message tũcithoma thutha-inĩ no tareke tũtanambia maũndũ ma mĩciĩ twĩ na tabarĩra ĩno o hĩndĩ ĩrĩa kwĩna maũndũ maya moimĩrĩte na gũkũ Shakahora na gũkũ gĩcũa-inĩ na kĩũndũ gĩkĩ gĩatũma andũ aingĩ mambĩrĩrie kwaria maũndũ megiĩ kanitha no nyende kũigua perspective yanyu maũndũ-inĩ maya mothe tondũ na ikũra gĩtuĩka kanitha nĩ batiĩ gũkorwo ciĩna regulation. Yes. Na mbere ingiuga atĩrĩrĩ mĩingĩ ona regulated rĩ maũndũ maingĩ ona regulated tondũ no tuge nĩ ũkuona na TSC ni regulated mũno tukiuga for example no nĩ ũkũigua mwarimũ ekire kĩũndũ ũkaigua ũcio nĩ onja no njati atĩ nĩ arimũ othe monja borithi nĩ highly regulated na me regulated ti kuga atĩ ndũkũigua mũthigari warakaria akĩgathana agĩka maũndũ matagĩrĩire ti borithi othe mahĩtia andũ nĩ makĩrukaga ona regulation na mũndũ ageka ũrĩa kwenda koguo ona kiugo-inĩ kĩa Ngai rĩ no tuge atĩrĩ mũndũ ũngĩmenya watho wa kiugo kĩa Ngai no mũhunjia tani ũrĩa ingiuga gũkwagĩrĩirwo nĩ kũgĩa na kĩndũ gĩtagwo accountability. We ndũgatuĩke atĩ no athiĩ na wagĩa na kanitha yaku na kũu mũtitũ-inĩ ndũrĩ na mũndũ ũgũkabaga wĩ wiki no ahũka no athiĩ wĩ wiki na no atuĩka ruwe kanitha yaku ĩkaga ũrĩa ũkwenda andũ matithia thibitarĩ matithiaga thukuru nĩ gũkũbatara kũgĩa na accountability. Hihi tuge ta rĩu ĩria atĩ tũkagĩa na atĩ nĩ ũramenyerera nĩ ndĩragũcaĩra nĩ ũranjaĩra tondũ hena bata na gũcayanĩra no tũngiuga gũgĩe na regulatory body ya compose or no tondũ ta rĩu wega tonye ndũngĩhota kũregulate kanitha to maũndũ ma kanitha nĩ different na ma ũkĩrutaga koguo nĩkĩo ndĩraiga atĩrĩ hena bata ona ithuĩ tahunjia tũthi na ũma na ũthingu na wagĩrĩru na kũgĩa na ũigĩrĩrĩki mĩtũrĩre-inĩ ya andũ na tũmabundithie ũma. Tũkĩgĩa na body ĩno no harĩ body ĩno tũrute mũhunjia ũmwe wa kuma Shout of Love tũrute ũngĩ wa kanitha wa Catholic tũrute wa PCA tũcoke twĩkĩre wakiri ĩrĩ hau ũguo body ĩyo ĩtuĩke compose na njĩra ta ĩyo. Niĩ hakwa ingiuga atĩrĩ Bwana Gatonye korwo nĩ pastors bishops marerwo ona area reke ngũre Bwana Gatonye nĩ gũkorwo na regulatory bodies ona makanitha-inĩ no kũgĩaga macinani no nata nyumba kumi yathondekirwo nĩguo ĩkahota gũkinyagĩra mũndũ macinani
no tukona yokore iguru no ndukita kumenya kureke tondu we are millions of people na osade tiete ni thiruka na ngari ikenda kumenya kurathia atia gukubatara riri taguko ni kwena na nyumba 10 ya makanitha cakahora rwirire yo ri mapaste mangiamenya he mundu tarathira kwagirire na mena raiti ya uthi gwake makenda kumenya andu aku mahana atia tondu hi ni turona tutegu andu matekumira muno so gwiciria at the end of the day kugigathondekeka kindu andu mangiota ukinyigana to the ground level in an area how no hagatuka more successful ndetekania nawe kejigwe woni waku na ihenya pastor Julius juge atiriri na no mwatumenye twi matuko-ini ma mwisho na ona Jesu mwenyewe thiini wa Matthew 24:24 na igi atiriri nemu Messiah a maheni na anabii a maheni ni makoneka nao maringe ciama makienda kuhitithia ona aria athure a Ngai korwo no kuoteke koguo maundu maya ri ti ati umuthi ni gutwamo na mwisho America he undu wekikire 30 years ago kule gwetagwo Waco Texas cult etagwo Davidian no kuona ku ni very very heavily regulated no bado ni urone kodu toyo oguo toigari ni wega tumenya atiriri we in the last days no ndongiri undu uyu ukaro ndirorwo muno tondu igakorwo ni target ya ngoma ya guthukiria kindu gitagwo kanitha tondu he mundu racaria kamwe kaku ati ni ndona ona ndigathi kanitha ringi ni undu wa kanitha imwe yeka maundu ta macio koguo no mwaka tuote ku differentiate tutika lose trust na wira uria Ngai araruta na iko we pastor na we wama ndugatie kuhunjia kiugo kia Ngai tondu kahinda gaka niko Ngai andu marenda hope muno eni agreed haya reke riu twigirire ciuria iria twi nacio nigetha tukigeria gucicokia good morning pastors muriega morning niende mumaku muno hari muthenya ndirari mucii hurukite roguo ngirora indo roguo ndiracoka ndiona bagi ya mutumia out of curiosity ndakiuga ndore kabaita ngerorire narora ndirakorire kit ithatu cia HIV test mutumia wakwa ndamuria niki areka nacio aranjiririe kae gukorwo na kit ari uru ndinarega gugikorwo na kit no gukorwo gutakiri uru no ni ndirarigwo niki areka nacio tutiaritie tuthime no aracoka kunjira ati ni arathomire handu ati ni wega guikara andu magikaga tests uyu no ngumwitikia kweli pastors bona gatonye maundu tutenda kuga no ruha mundu hi no akiuge no endagega muthuri wake ati ni agacuku muthuri wake niko aramurire hihi we ni nyona mithiire yaku ni nyonaga we mundu ukubatara guikio ritho na test na hi managia na haro ya kuga ndano na hito ano imanja ndano na hita kwa na thio no hau ni hangi no hangi ko hatiri hage handu ta hau ri mutumia no we gitumi ya gwika test ici thano hihi we nio handu ana kinyanja na kamenya reke ndimenye kana ndi sawa ingiga muthuri o ne kahinda ruo na utegukiga na ndeto eno mwire hau amenyeire waregire kunjira niki waregire kunjira niki tondu he maundu tukiraga namo na he undu Ngai agakuguriria kindu iki acoka ukarukia nenehire ngikaneneha tondu hihe mundu manathi nake na ndikwenda kuga niguo gutarie tondu ndikwenda kumuhanda meciria moru no possibly he mundu manathi nake agacuku ni murwaru kana na hii before hiyo na atana kuhikira kwa ngikrotiwe mutiri murania ati wanakorwo ya unfaithful kiuria guna kekire mwena wake okay akorwo riu he andu mundu akihituka akoiga woi how kamanya ngo gikaire niguo tondu ko arenda guthima muthuri ri angiokira mwetiriri ni ndaigua ndina nganja twana negenania nawe na no ko hindi wari na ngania na riu ndaigua atiriri ni uhoro uyu ni ndenda tuthimwo tondu murimu ti kindu gia guthaka naguo no hindi ria wakora for example ri ukone kiria wakora ri mutumia tocio akora thiini wa bagi ya muthuri akore mibira no ikoragwo ri obviously ni indicator ati muthuri uyu either ni aumaga nja handu kana ni arehariria kuma nja no kitiri ni kwani atiriri he handu ureciria no korwo umwe wanyu no akona kamurimu either mutumia kana muthuri riu hau oguo ria otigari pastor wa igariri ni wega kumenya atiriri there is a most likelihood ana thina mundu nja aga suspect mundu ucio ni murwaru that's my thought okay
no wega muthuri onake agithimwo riu nake akimenyete tene ni wega onake athimwo tondu agikorwo mundu ni akambia kwibanga na kuria riu ndukiambia we ni wega ku number 1 atarathie muno ri ambe athimwo kimenya ni atia ona mungithie mureri umwe tuguthi tuthimwo tureri akena kiti nyumba gathimwo kundu ndamenya no ri ni sure muthie murieri niguo umenye harieri na menya riu we agikuwi we faithful ri health confidence ugikorwo nayo yes na mutigathie rimwe tone hakona kaundu gaka ka window period ringi mugithio maita kadhaa anyway Ngai aromuteithie inyuĩ tondu kau nĩ gathĩna kanene. Pastors geithikai mutumia wakwa tũngĩcera kwao mũciĩ aragia na andũ othe akaruta mawĩra nginya rĩmwe ngona karĩ kwĩhũrithania arehũrithania no rĩrĩa twacera gwitũ ahoreraga gĩtĩ-inĩ harĩa tũkũigwo ndekwaria na mũndũ ona gĩkombe kana thani angĩrĩa ndekweheria harĩa gĩkũigwo gĩgũikara o hau ngeyũria hihi nĩ gwĩtigĩra etigĩrĩte gwitũ nĩ gũtuĩka atarĩ atuĩka free kana no kũng'etoro ũguo akorwo naga gwitũ ti kwao no akĩone gũkũ ti bona gatonye ona tuka Pastor Julius nĩ egũcokia mutumia ngwĩciria hihi ũguo nĩguo mathomire tondũ nĩnjũa hihi ona kwĩ andũ mahikĩte kwao ĩkorwo kũrĩa ciarĩirwo nacio hihi mokaga marĩ ageni no ena mũciĩ magakorwo nĩo mararuta wĩra ege maciarĩirwo kũu hihi ono culture ĩrĩa atwarire kũrĩa hihi kũrĩa kũrĩire onagio atĩrĩrĩ we wakinya gũkũ rĩ ona atumia brother ciaku rĩ nĩ ageni gũkũ na maikaraga thĩ akamatuga na nikio atatetaga amatuga na hinya wake wothe nake akĩmenya kũrĩa nani ndathigire ndikĩrĩ mũgeni agĩikara thĩ atugwo ngũciria hihi kau nĩ kaũndũ tondũ nĩ kaũndũ andũ aingĩ mũno makũraga monete atĩ andũ amahika gũkũ nĩ kwanja ingĩ ithuĩ twagĩcagi andũ aigua maimĩte Nairobi acio Nairobi matimega mũnene marutaga rĩu agĩcagi magĩtungumania na kĩ na wĩra wothe rĩu ngũgĩciria atĩrĩrĩ hihi nĩ ka mindset kau enako na gagĩkorwo free no gũkũ ndagerwo nĩ mũndũ atĩrĩrĩ ona gũkũ ikara wĩkĩ wĩ mũciĩ ũkoteithie wĩra mũthuri nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũmũ approach amũrĩ ũguo ikeire rĩ ona gũkũ teithagia na nĩ ekũigua reason yake akorwo ndarĩ aigua aingĩranĩte wega ĩni na he maũndũ athuri matamenya mbona gatonya rĩmwe atumia mageragĩra tondũ mbara cia atumia cikorwo ci cia heho ndũ ona ũngĩa mũthuri ũyũ mami nĩ andorire nĩ ũkũrora atirĩ watho ona ũngĩthi igoti-inĩ ona ũngĩthi igoti-inĩ uge nĩ ndĩrarorirwo rĩ ritho rĩtingĩtuĩrwo cira no hihe maitho aikagio akona kũhurĩ na rĩu ndũngĩhota gũthiĩ kwĩra mũndũ atĩrĩ andũ aya nĩ manjikagia maitho moru define maitho moru nĩ ti atĩ nĩ moige na video koguo werĩ koguo ĩ haro strategic ya gũkĩra mũno wakĩra mũhaka ũkona mũndũ ũcio hĩndĩ ĩngĩ ndangĩkĩra mũhaka na hihi nĩ egwĩtigĩra gũkwĩra tondũ ona angĩkũra hihi nĩ ũkũdefendi arĩa agakĩona ĩkĩ atĩa akire na mũtumia onagĩra moritũ akona mũthuri ndarũgama nake athiĩ aru handũ akaingĩ agacel andũ a mũciĩ ũcio makamuona matikamũigua na matikamũfeel koguo maitho maya moru aikagio o mũrĩ o hau nake no we ndũngĩmona koguo we ũikarĩte hau no he mbara ĩrahũranwo na nĩ wamenya mwana atumia nĩ maragia makirĩte na ũndũ ũngĩ ũyũ no ũguo kona kuma mũtwe nginya kũgũrũ sentence nĩ ĩrĩkire we mũthuri ona ũrorie he karĩkĩ kwathi na mbere ũkerwo hatirĩ we waiga andũ aya matiganjarĩiria wega non-verbal communication athuri matinyitagĩrwo kwanja yumĩte na kwao ona kiuria kĩu tũtikũria nje ngĩgwĩciria nje tondũ haha hena kambuni yũĩkaine wega tondũ nĩ ĩthondekete mũtu wĩ ngumo mũno mũtu wĩtagwo wa Kavagara no kambuni ĩno nĩyo ĩtagwo Joy Millers Limited mathondekaga to irio cia kũrĩo nĩ andũ nĩma nĩ mathondekaga irio cia kũrĩo nĩ andũ ta mũtu ũyũ wa Raha Premium wa Kavagara na no mathondekaga mũtu ũngĩ wa ngano wĩtagwo Raha Premium ngano no mathondekaga irio cia gĩkĩro kĩa igũrũ irio cia mahiũ mathondekaga irio kuma cia ngũrwe cia ng'ombe cia ngũkũ na ngũkũ ndĩraria ũhoro wa ngũkũ ta cia matumbĩ ngũkũ cia nyama o ũndũ ũmwe na nginyagia ngũkũ cia kienyeji maũndũ magagĩkorwo me mega tondũ mũtu ũyũ wa Kavagara nĩ mũtu ũgĩte na ngumo nene nĩ ũndũ wa ũrĩa ũrugaga ngima ĩna mũcamo mwega nĩ mũtu we ũngĩhũthĩra mũkawa-inĩ haku ũkũgĩa baida tondũ andũ nĩ marĩũkaga haku
andu ni makendete twirio twega na andu no moima kuraya magathi handu haria mwene harugagwo irio njega no muno makiria ona wewe wi mundu wa mukane guthondeka faida tondu ri andu mayoka ni faida mutu ni wigwithikanaga na ihenya ni ngimehea na ihenya na ngimeno ega ikorwo na mucemo mwega no ndungi wa bata ni ati mutu ni fortified ni kuga no ongereirwo indo cia kuguna mwiri waku kogo wathi kugura mutu wa ngima tigo gwitia mutu wa ngima etia mutu wa kabagara. My husband aigereire petty crimes twaganu twiho petty ni aneirwo kindu ta thimu endie na niwe ni yakuiywo yani kindu kiaiywo no wa gwetha muguri aria mamuneaga indo hendi mamureheire power so endie no makinyitwo manyitwo makiuga no makenengerete power so akakiendie gugiukwo no munyaka we muthuri ndari kuo uguo ndanyitirwo amenya ni kwamenya kari akiura riu atuirio rite mwaka mugima ndangiuka muthenya ni rimwe ecebie okio tuko rucini kiroko ningi ethane anjiraga athire Laikipia ati kuambiriirie wira wa kwendia hi no ndikiri sure tondu no kwathire na bena waganu uyu wake ona thimu ndangihurira nahura ni ahure na WhatsApp niona namba yake ndimiui tondu riu ngihura ri arahurire nayo acenjirie tene maica maya makanogia ni tondu ndirathinika ndeika na ciana ngiugaga ndina muthuri na ningi muthuri no toy kuria riri no ria areka ri ni wake giki tigitumi kiigano gia mundu kuma kihiko-ini kejuge atiriri we ni agitho namenya muthuri uyu ri ngwiciria kindu kimwe ni tukamenya atiriri character no twahikira tondu ukiuga petty crimes ti undu aranjiriirie ira undu mundu toy wonaga andu aingi maiyaga ora manjiriirie me high school kana college ni andu anini muno meruta kuiya mari agima koguo no aiyaga na no korwo we nduonete undu munene no at the same time ukarora atiriri kihiko no kirituhe no kirituhe muno tondu uradiri na mundu utoy kana ni ekohwo ni muthuri ndui niko ari na haha ni ojuga atiriri wita mutumia ri number 1 utana give up ri ngai no korwo etekeire uhikire mundu niguo umuhoere umuhunjiri acenjie he andu ingi mana cenjia ukona mundu ni acenjirie pio na akigaruruka na agituika mundu mwega undu wa keri ri no nyende ni ndita mutumia utana tuitua ri uthie ku arenderia hi Laikipia Laikipia arakiuga Laikipia mwira ati ni ndenda guka kuona kuria wendagiria hi no wathie wona ari aikorwo ni mani aruta wira wa kwendia hi na ni genuine ri then he uria mungihota kwaria umenya atiriri ino ni biashara njega aruta agikorwo ti hi endagia ri wita mutumia ni guikara thi ona no wite andu anyu mwira atiriri tuikara thi ni kiko ta giki ndingihota guthii na mbere nakio tondu ndugukira muthenya umwe te kiko no mwako kuona facts tondu he mundu o ta uria Moses no menya Moses oraga na kuria gwitagwo Egypt abire kura tondu ni onaga ndangicoka kuu ni kunyitwo ho riu no kohe kaundu ahitirie riu ni orire na no ko ni acenjirie riu ndugatue cira tondu ena kuu no atuire etigirite agicoka Egypt ri no anyitwo ni power so irenda endagia riu ungihota kuona ni acenjirie ri handu hau no mwae kihiko na kiagire no abo find out tia kwamba kurira kihiko abo find out facts tondu nima ungikorwo wikite kindu kiu no wetigire gucoka kwanyu ugikorwo ni urethwo ono namenya no igwa ni kinya gwake ni gwathiro gukuthoro Felix na power so guhie gikioneka gikimenya gura ndathi ni ngunyitwo thina ni ati ona thimu mutumia aroiga ndungihura tondu ahura ni acenjia na ti thimu kwaja ni ahura na WhatsApp nigoraga atira atire kiuria kingi ni giki mundu ekone agerire muno ri akiago ikiiga thimu consistently niki ukinyitwo haya undu wa keri mutumia uyu abo muri atiriri ni andu atuikarage guku na ekuona fair no nene ri reke njuke kuwendagiria hi ni tonjie maica maitu ku reke ndengi uke tonjie maica hamwe ungimenya niki kana ndahikanirie sure ahikanie reke ngure mundu na crime gutiri undu atangikona hikihiko no agike crime ya kuhikania koguo tutigimia kana hiya na mutumia ungi na kuigite koguo mutumia ni abe establish amenya muthuri gwake niku na ni hinya Pastor Julius tondu ugukinya ona tugeika na nyuki kana ikamiru ukuhura thimuku umenye niku ukwamba muko mwaritie nake ndio akuhurira ri umwe ni ndenda guka rucio na ndukabagena next week tondu next week ni okwagurita raini ingi umwe ndenda guka rucio no mwe ultimatum aiko tutingihota ndingihota kunyita ta muthuri wa ciana ciakwa ri ni ndona haja akiko giki na mundu ni ukumenya ngoro ya mundu wota kuigwa mundu akwira we ri wibange
umenye nĩ watuĩka released no tũiga atĩ find facts no wega ũmenye no hihi aregaga mũtumia oke kana kĩrĩa gĩgĩtũma mũtumia ndagoke tondũ borithi ũrĩa mekaga nĩ matirakaga we mwĩkũĩrwo na mũtumia waku kwoguo mangĩũka namba iria irahũrĩra mũtumia waku mũno rĩ nĩ mambagia gwĩciria nĩwe makambia kũrũmĩrĩra angĩkorwo mũtumia waku namba yake nĩ yatirakona he handũ oneka nĩ arathiĩ kana handũ athiĩte rĩ nĩ meciragia no ũkorwo nĩ arathiĩ kwoguo no ũkorwo nĩ kĩareciria atĩrĩrĩ ndingĩenda nginya mũtumia ngwĩrie tondũ mũtumia nĩ ekwenda maica maya magũka ũhorie thimũ na ũrutanie rĩngĩ yake na mũtumia ndangĩkĩhota ndikĩũĩ no ũguo moiga pastors nĩ ũritũ tondũ no igua nginya agĩũka nĩ ecembi ũtukũ rũcinĩ ningĩ acoke oinĩke hĩndĩ ĩyo cembi oka-rĩ nĩguo ũmenye kũrĩa exactly ikaraga tondũ angĩ atĩrĩrĩ ũũ ti mũthuri ũragĩikarania na mũthuri wa rĩrĩ ũtakamenya kũrĩa ikaraga mũthuri ũtakarera ciana ciake no menya ona kaba mũthuri ohetwo njera-ĩ ũramenya atĩrĩrĩ oho mĩaka 5 kana mĩeri 6 nĩ akauma no nĩ mũndũ ũramenya atĩrĩrĩ forever-rĩ egũtũraga on the run so it's a very unstable tũkomete nja gĩthaku-inĩ gũkiura hĩndĩ ĩyo nĩguo ũraigua haja ikora haja ndio nĩgĩoka gĩcoke rũcinĩ kĩũre ndangĩaria na base nyũmba ĩyo ndangĩaria gũtikamenyeke na no ũkorwo ingĩ na majirani aroko ũtukũ matikamuge guo na hihi to nĩ iguĩka nĩ agĩa mamwethage na nyuki rĩu nĩ agĩthame na ũyũ no korwo ndarĩ kũu irio na nĩ egũthama no korwo athiaga Laikipia kũu araiga akoragwo-rĩ most likely ona ena Ikuru kana Kajiado cio mũtũrĩ mũritũ anyway thengio nĩ ũndũ wa gũkorwo na ithuĩ nĩ tũgũtithia nĩgetha tũthomerwo mohoro ma thaa ithatũ nĩ gũkinya irakinya